Barabara ya kuma tauni ya Mukuyu guthie tauni ya Murang'a gicigo-ini kia umbunge gia Kiharu ni ya uraihu wa kilomita 1.5. Athii amwe mahuthagira tuktuk kana nduthi, no namba nene ihuthagira matatu cia sacco ya MTS, na kwa ihinda ria miaka miingi makoretwo makirihio gakumi kamwe tu. Ria ni nyongereirwo kuma 10 nginya 15. Twahinyirika muno ni maguta kuongererwo tondu turacoka twithe muno kimuhuko na economy ti njega na mawira gutiri. No kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta, tigiti uyu wongereirwo kuma ciringi 10 nginya 15, undu uria athii mamenereirie. Kuongererwo gwa fare ya kuma Mukuyu guthie tauni kana kuma tauni gucoka Mukuyu kuongererwo na ciringi 5, undu ucio ni utuhutĩtie muno turi ta ikaria Murang'a, tondu tariu mundu urathiaga tauni maito meri matatu kana ukigira kindu ugakora king'ori kiu ni kirahatĩrĩria budget yaku, tondu tariu nie biashara yakwa ndiongereire kindu, no riu ugakora riu haria wathie no nginya wongerere king'ori giki, no riu out of budget utarakoretwo ugibanga. Mbere turarihaga ciringi 10 na riu turerwo turirihaga ciringi 15. Ona korwo kurakirwo kwinyihinyiriria ni matatu magiturihia 10, no ni turakirigwo maratwira maguta marahaicire na ciringi 40 he lita imwe, na maracoka marakigũithio ciringi 10, koguo marahaicire na 30 he lita. Tukirora riu na percenti ciringi 5 kwiongerera kuma kuri 10 ni kuga ni 50%. Riu ni tugakiona ni marakithira muno, no ko gutikire makoini, no turakiiganira no horo ucio wa ciringi 15, tondu tutingikiuga 12 kana 11, tondu hatikire na makoini na gutire mbeca cia gugicokia. Urugamiriri wa sacco ino ya MTS ugite kuma mongerere ciringi icio 5 namba ya athii ni nyihite, andu aingi riu magithie maguru makiuga ona niguo wega manogore miri. No na kuri uguo urugamiriri wa sacco ino wirite athii ao ti kwenda kwao kuongerera indi ni uria muturire urathie. Thutha maguta kuongererwo na ciringi 40, turona ni wega tumahaicirie na king'ori nigetha na ithuĩ tugerie gu sustain uchumi ucio nigetha tuone kana tukuona kindu. No na thutha wa kuongerera ciringi 5 andu matirarugama kuriha 15 maroka maigua ni 15 magathi, twakimenya uchumi no muthuku. Kuri kungi makiongerera na 50 na 100 giturongeria ciringi 5, no turabanja aria macirahi ni tondu bururi gutire na mbia, andu othe ni ahinyiririku, uguo na twamongerera mbeca nyingi no marateta. Gukiri uguo othe ni maikitie ihoya kuri thirikari ria kuguithia thogora wa maguta na guikurukia ngarama ya uturo. Koguo tungikiuria thirikari ituguithaigithirie ringi nigetha tuhote kuona kindu kiria andu mangi matereba na makanga mangikira muhuko. Andu aingi mahota gwiciria ciringi 10 na 15 ni nini, no kuri ene matatu ici cia MTS ici ni mbeca nyingi muno hario. Ngiribotera Inooro TV kuma Mukuyu Kiharu, kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.